Rĩrĩ arutwo a mbere mũtaratara-inĩ wa gĩthomo wa CBC merekeire kũingĩra grade ya kenda mwaka tũrorete. Kanjũ ya igeranio NEC nĩ yambĩrĩirie kwĩharĩrĩria. Akiaria hĩndĩ ya kũrugũria kĩgomano kĩa o mwaka kĩgiĩ CBC, mũrũgamĩrĩri mũnene wa kanjũ ya igeranio David Jengere nĩanĩrĩire mweri wa gatandatũ mwaka ũyũ kanjũ ĩno nĩ ĩgakorwo ĩkĩgereka arutwo arĩa marĩ kĩrathi gĩa kanana kĩgeranio ta kĩrĩa makagerio nakĩo mwaka tũrorete wa 2025 gĩa kũingĩra senior secondary school. We are going to do a major pilot across the whole country in all the 47 counties in the month of June, so that by the end of this academic year, around October, all the schools can get sample papers of what to expect in the summative assessment of 2025 as they transition to senior school. We are planning to have 5 schools in every county, in each of the 47 counties, so that should give us 235. Kĩgomano gĩkĩ kĩrehete hamwe ataaramu matiganĩte a gĩthomo a gũkũ bũrũri-inĩ na kuma nja wa bũrũri. Jengere akiuga muoroto mũnene nĩ gũthũrima ũrĩa mathomo ma CBC makoretwo magĩtwarithio na mbere. Akiongerera atĩ arutani no marathiĩ na mbere na kũheo mathomo nĩguo mahote kũharĩrĩria arutwo. We are having the junior school teachers, grade 7 and 8, they are in Machakos Teachers Training College. We are training them on issues of assessment. What has largely been happening and is expected in a transition is that the dichotomy between the formative and the summative assessments is taking time to be understood clearly. Mwena-inĩ wake mũrũgamĩrĩri mũnene wa KICD Professor Charles Ongondo augĩte mabuku marĩa makahũthĩka gũthomithia grade 9 magakorwo kuo mbere ya mũthia wa mwaka ũyũ nĩguo na arutani mambĩrĩrie kwĩharĩrĩria gũthomithia grade 9. In the third term we shall be distributing the physical designs and even the curriculum support materials, particularly in terms of books, are going to be ready ahead of 2025. We shall be distributing them between October and November. Kĩgomano gĩkĩ kĩharĩrĩirio kũrũmĩrĩra ciũria nyingĩ iria mũingĩ na makĩria aciari makoretwo nacio ciĩgiĩ CBC iria cionanĩtie gũkinyĩria rĩu kũrĩ na andũ matarĩ mataũkwo wega nĩ mathomo ma CBC na nginyagia igeranio iria arutwo mageragio nacio. We have seen that there are a lot of knowledge gaps among Kenyans, even among education stakeholders, in terms of the paradigm shift in assessment. And therefore, we thought that we needed to pick topics and issues that the public have been raising regarding assessment, regarding formative assessment, regarding KIPSEA, regarding even placement in senior school. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangui wa Mũirũrĩ.